Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka wakosoaji ambao wameibua masuala kuhusu tabia yake ya kuzungumza lugha ya Kikuyu katika majukwaa ya umma. Gachagua alidokeza kuwa baadhi ya watu matajiri wa Nairobi ambao hawajastahimili mateso wamekuwa wakimshambulia kwa kutumia lugha ya mama licha ya kuwa sasa ni kiongozi wa kitaifa. Alikuwa akizungumza katika wadi ya Wanjohi, kaunti ya Nyandarua, ambapo aliungana na viongozi wa eneo hilo kutoa usaidizi wa wakazi siku ya Jumamosi. Naibu Rais aliweka wazi kuwa hana mpango wa kuacha kutumia lugha ya mama kwenye majukwaa ya umma ili kuwatuliza wakosoaji wake. Alibainisha kuwa yuko tayari hata kuacha kiti chake iwapo chaguo lake la lugha litakuwa tatizo. Alidokeza kuwa yeye ni Mkikuyu kwa kuzaliwa na anajivunia sana lugha yake. Mkuu wa pili pia alitumia mkutano wa Jumamosi asubuhi kutoa wito wa umoja katika eneo la Mlima Kenya. Aliwaomba viongozi wa mitaa kukumbatia umoja na kuepuka kuwagawanya na viongozi kutoka mikoa mingine. Naibu Rais alibainisha kuwa hatawahi kuona aibu alikotoka kwani itakuwa nyumbani kwake daima. Aliendelea kufichua kuwa tayari amepata kipande cha ardhi huko Ndaragwa ambacho anapanga kujenga ili kuwa karibu na watu wake. Njaragia Gikuyu, marenda njarie Githungu? Ndi muthungu? Ndingĩũka kũrĩ inyuĩ ngwaga kwaria Gĩkũyũ, njarie kũ? Atĩ mũndũ ũyũ rĩu nĩ deputy president wa Kenya, athiĩ kũndũ guothe ndaragia Gĩthweri, aragia Gĩkũyũ. Angĩkorwo gĩtĩ gĩkĩ gĩgatuĩka gĩkũrema atĩ ndaria Gĩkũyũ, no kĩreme, kaba gĩikare njarie Gĩkũyũ. O niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na ngetĩĩra. Kwĩ mũndũ wagĩikĩtie marũa aciarwo e Mũgĩkũyũ? Ithuĩ nĩ tũkenagĩra nyũmba ĩno itũ ya ma ya kĩhoto na andũ aruti wĩra, na tũgũikara tũrĩ Agĩkũyũ na tũkaragia Gĩkũyũ na tũkendana. Na nĩ ngwenda kũria atongoria aya mehana arĩa othe me gĩtaro gĩa gatagatĩ mamenye ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Mũtikanetĩkĩre tũgayanio nĩ andũ kuma nja. Andũ a kĩrĩma gĩkĩ gitũ, Mount Kenya na Meru na Embu, tũikare twendanĩte, tũikare tũnyitanĩte, na maũndũ maitũ nĩ magũthiĩ magĩrĩte. Na niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngaconoka atĩ ndĩ wa nyũmba ĩno, tondũ ona ndarĩkia wĩra wakwa ngacoka o gũkũ. Ona ndirakĩgũrire mũgũnda handaragwo ĩni, ndingĩaka gathũnũ hau njũkage kũhurũka. He mahĩtia mũgagĩũkaga kũndora, no mũkĩagĩirwo mũngĩndehera na tũminji na tũwaru ĩ na karati.